no ya muthenya wo muthi gitagati-ini ona kirikiriro na riria turirikia ngumo na rugoci no iri gucokerera na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Please team. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo ringi. Nikiroko kiega kio muthi Ngai atwarohite muthenya wa muthi na gutweriri na mihumo ya kuhuhia tondu kuma kiroko-ini nginya thaa ici ti hinya wake. Riu ithi ici ni ihinda ria guthathaia Ngai kumunengera mabataro maku atuika kuohera maria mothe uhitie utuika kumwira kuohere kana maundu maria mothe ungigwa ngoro yaku ikurituhirio nengere Mwathani waku. Thaa ici nirio ihinda riri unengeretwo nigetha utuika kumuhe mahoya maku kuri we tondu nowe wigua mahoya maku gutiri mundu ungi. Eteno riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩwatwĩkire Joy.
Muthamaki wa thamaki, owe kihoti na kigitio kuri oro umwe wa citu Mwathani, we uturaga thiini wa thaka-ini wa uthingu waku, wikaga magegania wihuritwo ni hinya Mwathani. Gutire ngai ungi ungihiananio nawe, ithe wa Mwathani witu Jesu Kristo, we uturaga muoyo tene na tene. Tuli na itumi cia gugucokeria ngatho na gugutia, kuona ati tuli muoyo muthamaki mwega, na tole maandiko maku maruga ati kiumbe giothe kina mihumu kigoce ritwa riaku Mwathani. Tukite nigetha tukugoce, tukite nigetha tukwambararie, nigetha tugwikirire, kuona ati ukoretwo ri Ngai hamwe na ithui. We niwe utumite tukorwo tuli matigari muthamaki mwega ma miyuro muthamaki Ngai, ugitutua matigari ma COVID muthamaki mwega, ugitutua matigari ma maundu maingi Mwathani, na nigetha tukorwo twihandite toguo tuli muthenya wa umuthi ni undu wa ugoci na riri kuri ritwa riaku Mwathani. Ni wagiriire kuna na gutire Ngai ungi tawe muthamaki mwega. We wihandiire ndungata ciaku cia arume Mwathani, ukehandira ndungata ciaku cia andu anja muthamaki munene Ngai, anake ona airetu ona ciana nini muthamaki mwega, nigetha ithuothe tukugocage na tugutugagirie Mwathani. O ta uria Ngai ithe witu athuri 24 mehumbite thingu maturaga mbere-ini yaku Mwathani, makiugaga guthera niwe Mwathani mwene mbũtũ cia ita, ona ithwe tukunyitanira nao muthamaki mwega tukiugaga we mutheru we mutheru we mutheru, ni tondu we niwe Ngai. We niwe Ngai mwega na mutugi, wanatuhotanira nditi-ini nyingi Mwathani. We niwe Ngai wanaturuta ikiro-ini nyingi muthamaki mwega, ugaturugamia tuli na hinya, tugaturugamia twina ũgima wa mwĩrĩ, ugaturugamia Ngai ithe witu meciria maitu merekereire muthamaki mwega Ngai. Ni twagucokeria ngatho. Amukira ngatho citu muthamaki mwega ni tondu wa gutuhandira family citu muthamaki mwega Ngai. Amukira ngatho citu Mwathani ni tondu wa gutuhandira bururi witu muthamaki mwega Ngai. Tikuo ati tuturaga kundu kuria kwega, tikuo ati tuturaga kundu kuria gutangigia na mogwati Mwathani, ende ni tondu wa tha ciaku na utugi waku kuri oromo wa citu muthamaki munene Ngai. Ritwa riaku rirogocwo. We niwe Ngai utuhandiire nginya kanitha waku muthamaki mwega, nigetha tukonganaga tukagia na ihinda ria gukuraha ona kwiiturura mbere-ini ciaku muthamaki mwega Ngai. Amukira ngatho citu Mwathani. Thengiũ Ngai ni tondu ti undu wa kawaida gukoma na gukira tukiugaga we Ngai, ni kuri makomaga magathinekanio ni maundu makaya kuona to matiganeirie ithe witu. Tutiriega kumakira Mwathani, nikio tuli na itumi cia gugucokeria ngatho na gukwira ni wagiriire. Thengiũ Ngai nginya ni ihinda riri utuhete Mwathani, ugatuma baba wa matu-ini tutige cikaro citu muthamaki mwega, ona maundu maria twikaga ma oro muthenya muthamaki mwega Ngai, ende ugekira kuhia kuu thiini wa ngoro-ini citu Mwathani, nigetha twambate kirima giki giaku githeru muthamaki munene baba, nigetha utuike wa gututungatira Mwathani, ona nigetha Ngai ithe witu tugie na ihinda ria gutumura tunua twitu ona kugandura ciega citu Mwathani, tugikugoca na tugigutugiria muthamaki mwega Ngai. Ni kuri mathire mihango-ini yao muthamaki mwega, na tukoiga tutirega kumakira Mwathani, ende ni wendi ucio wikirite thiini witu muthamaki mwega, ugatuma roho waku atutungatire na twitikire gutungatikira niwe muthamaki mwega baba. Ni twagucokeria ngatho na riu ihinda riri utuhete Mwathani, ni turoya kanya gaka muthamaki wa thamaki, tugigucokeria ngatho nginya ni tondu wa thirikari iria utuhete Mwathani,
thengio mwathani nĩ tondũ wa ũrĩa ũmatwarĩte na ũmakinyũkithĩtie mwathani. Ũroigire we nĩwe ũthamakagĩra ciana cia kĩrĩndĩ, koguo we nĩwe ũikarĩire gĩtĩ-inĩ mũthamaki mwega. And you confirmed it, dear Lord, rĩrĩa ũratũmire Nebukadneza akarĩe nyeki na nyamũ cia werũ mũthamaki mwega Ngai. Na gũtirĩ mũndũ wathamakire ithenya-inĩ rĩake tiga we wiki Jehova Ngai. Ona bũrũri-inĩ witũ wa Kenya mwathani, tũroiga Kenya nĩ yaku Jehova, nĩgetha ũtuĩke wa kũmĩthamakĩra mũthamaki mwega Ngai, nĩgetha ũtuĩke wa gũtũtwara na gũtũkinyia mũthamaki wa muoyo, nĩ tondũ ũrakĩrĩria gũtwĩra atĩ ũratwĩciria meciria mega, meciria ma thayũ na ti ma ũru, na nĩgetha rũciũ rwitũ rũgakorwo rũrĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ mwathani. Nĩ tũnyihĩte harĩ we mũthamaki mũnene, nĩgetha ũkĩrĩrie kwambarara ũgĩtũtungatĩra, ũkĩrĩrie kwambarara ũgĩtũgitĩra kũrĩ nditi-inĩ nyingĩ mũthamaki mwega Baba. Tikuo gũtarĩ itũrigicĩirie mũthamaki mwega, ĩndĩ wanatũhotanĩra. Tikuo gũtarĩ ing'ũki cingĩokire itũng'urie na tũthire mũthamaki mwega, ĩndĩ wanakorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mwathani. Ona tikuo tũtakwĩhagia mũthamaki wa thamaki, ĩndĩ ndũrĩ watũte iteana rĩa tene na tene mwathani. Ũkĩragĩrĩria ũgũtwendera maũndũ mega Baba, ũkĩragĩrĩria ũgũtwĩciria meciria macio mega mũthamaki wa thamaki. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩa. Na rĩu ihinda rĩrĩ ũtũhete mũthamaki rĩngĩ mwathani, o toguo twana gũkaĩra na ũgatũigua mũthamaki mwega, tũigue rĩngĩ mũthamaki Jehova. Tũragũkaĩra mũthamaki mwega nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ witũ oro rĩngĩ mwathani, tũgĩkũhoya atĩ kũrĩ na nditi nyingĩ iria ciraumĩra kũndũ na kũndũ mũthamaki wa thamaki. We wanatũhotanĩra Ngai ithe witũ, ona ici tũhotanĩre mũthamaki wa thamaki, kuona atĩ ũratũheire bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩgetha tũikarage tũrĩ arĩ na ariũ a ithe ũmwe mũthamaki wa thamaki. Tũkũngũyagĩre na tũkenage, tũgĩkũngũĩra kĩrĩa ũtũhete thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mũthamaki wa thamaki. Tũtekũrora nĩ rũrĩrĩ rũrĩkũ mwathani, tũtekũrora nĩ andũ a kĩruka kĩrĩkũ mũthamaki wa thamaki, kuona atĩ nĩ ũtwĩtĩkĩrĩtie tũtũũre kuo mũthamaki wa thamaki. Tũhe wendo nĩgetha twendane mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũhote kũnyitĩrĩra bũrũri ũyũ witũ mũthamaki wa thamaki. Ĩtĩkĩra gũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ona makĩria arĩa ũtũhete nĩgetha matũtungatĩre mwathani. Reke mamenye matirĩ ho nĩ tondũ wao ene mũthamaki mwega, but you've given them the responsibility, dear King of all glory, nĩgetha magũtungate magĩtungatĩra andũ aku mwathani. Maheage ũũgĩ mũthamaki mwega, makiumagara na magĩcoka Jehova Ngai. Tũma ũteti wao ũkoragwo ũrĩ ũteti ũrĩa wa gũtetera kĩhoto mwathani, ũrĩa wa gũtetera ũhoro wa mũthamaki wa thamaki, na nĩgetha baba wa matu-inĩ bũrũri ũyũ witũ tũgĩe na ũhoro wa gwĩkũrana na arĩa matakũĩ mũthamaki mũnene Jehova. Twĩguũrĩrie mwathani arĩa matakũmenyete mũthamaki wa thamaki, nĩgetha ũtheri waku Jehova o torera tũragotongoragia ciana cia Isiraeli ũkĩmaruta bũrũri wa Misiri mwathani, ũrĩ itu-inĩ rĩa mwaki mwathani, ona gĩtugĩ-inĩ Jehova Ngai. Ona ithuĩ nĩwe twerekereirie Jehova Ngai, nĩ tondũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe mwathani. Gwatumana nĩ tũkũremwo nĩ kuona mũthamaki mwega, ũtũcangararĩrie ũtheri waku Jehova. Ona kwagĩa ũtheri nĩ tũkũhĩa maitho tũremwo nĩ kuona mwathani. Tũiguĩre tha baba wa matu-inĩ, kuona atĩ gũtirĩ kaũndũ kanini we ũtarĩ ho mũthamaki mwega, na gũtirĩ kĩũndũ kĩnene we ũrĩ thĩinĩ wakĩo mwathani. Nĩ ũgũtũhotanĩra na nĩ ũgũtũkinyia nĩ tondũ nĩ ũtwĩrĩire guo mũthamaki mwega Ngai. Tũkwenda kuoya kanya gaka Jehova Ngai rĩngĩ, tũkĩenda kũhoya atĩ kũrĩ na honge nyingĩ thĩinĩ wa thirikari-inĩ no mũthamaki mwega, iria ituĩkĩte cia kũhe responsibility cia gũtungatĩra andũ aku mwathani. Rũhonge rwa ũrigitani mwathani, rwa gĩthomo, ona rwa ũrĩmi mũthamaki wa thamaki. Kũu guothe kũrĩ na arĩa wamũrĩte na ũkahe ũhĩgĩrĩru wa gwĩka maũndũ kuo mũthamaki mwega Ngai. Koragwo ũrĩ hamwe nao mwathani, nĩgetha ũkĩrĩrĩrie kũmatuga na ũhĩgĩrĩru makĩria mwathani. Na magĩka guo mũthamaki mwega, reke kũmenyekana nĩo mwathani atĩ we nĩwe ũmetĩte, nĩwe ũmahete, na nĩgetha nao marelease kũrĩ andũ aku Jehova, na cio ngumo na ũgoci irokĩrĩria gũgũcokerera mwathani. Tũkwenda kwaria ũhoro wa rũhonge rwa ũgitĩri mũthamaki mũnene Baba, arĩa Ngai ithe witũ marakũbatara mahinda mothe mwathani, nĩ tondũ ti matharaita matũmaga mbara ihotanwo mwathani, ĩndĩ Ngai ithe witũ nĩwe ũtũmaga Ngai ithe witũ kũgĩe na ũgitĩri mũthamaki mwega. Mahe ũũgĩ mũthamaki mwega, nĩgetha makĩaria magĩcaria thayũ, nĩgetha ũkamakinyũkithia na ũkamahe ũhotani mũthamaki mwega. Nacio ngumo na ũgoci irogũcokagĩrĩra hĩndĩ ciothe mũthamaki mwega.
na riu baba wa matu-ini no tukwenda kuhoya tondu wa kuria tumire Mwathani family citu muthamaki mwega ukiriria kumatuga no tugi waku wa magegania Mwathani ukiriria kuheana wendo ria umanite na kuri we Jehova Ngai na nigetha Ngai ithe witu andu makiuma kuo muthamaki mwega makambataga kirima-ini giaku mena hinya na umiriru wa kuona ati uri matugite no kameka maundu mega muthamaki mwega na riu guku twambatite kirima-ini giaku gwetheru muthamaki mwega uroiga uri na nduru ingi kundu kungi na kungi muthamaki mwega Ngai itikira Mwathani kurathima ciugo ciaku Mwathani itikira kurathima areithi muthamaki wa thamaki ona ng'ondu iria umehokeire muthamaki mwega Ngai na makiria baba wa matu-ini uyu wa Presbyterian uri tutuite go muthamaki mwega nigetha riria ndungata ciaku thiini wa General Assembly megoikara thi makiaria uhoro wa gutungatira ruru rwaku Mwathani maheage ugi ona umenyi ona roho waku akiragiria gukorwo ari hamwe nao nigetha marathimage no mekaga maundu mega o kuma kuo guka tuikurukite nginya districts muthamaki mwega rathima ndungata ciaku Mwathani rathima aria othe wamurite no kamahe utungati Mwathani nigetha makiragiririe o guguteithia kuri nduru ciaku Mwathani ona gukugocithia ni tondu wi Ngai na riu utunganitie tukite turi na mabataro matiganite Mwathani na tufatarite kuma kuri we muthamaki mwega Ngai twahoya twenyihitie muthamaki mwega otoria mundu gwetwa Jakubu arakomete araikama kiambata magiikorokaga muthamaki mwega Ngai ni turagwitikia na tugakwihoka otoria kiugo giaku kiroiga ati ukoragwo thiini wa kigoco kia andu aku muthamaki mwega Ngai uri hamwe na ithui na makiria haria honganite eri kana atatu ni undu wa kiugo giaku muthamaki mwega Ngai uri hamwe na ithui getikire gututamburukiria o umwe wa citu kuringana na mabataro make muthamaki mwega nigetha tugiikoroka kuma kirima giki giaku githeru muthamaki mwega tuikoroke tukiugaga kuna ni tukuonete na ni twamukirite utungati waku Jehova Ngai aria kiugo kurera tutigite cikaro-ini citu muthamaki mwega nigetha tukore utungatite kuo muthamaki mwega na maundu-ini mothe baba reke kumenyekane ati we niwe wikite nigetha tukurakure gugucokeria ngatho na gugutiaga hindi ciothe uratwira urikoragwo uri hamwe na ithui riria twi hamwe nawe tuteithia hindi ciothe ukoragwo twi hamwe nawe tugikuraha tugigutia na tugikurongoria thiini wa Kristo Jesu Mwathani na muhonokia witu ithe witu uri iguru ritwa riaku riamurwo uthamaki waku ni uke uria wendete we ni wikaga guku thi ta uria wikaga ku iguru tuhe muthe irio citu cia gutuigana na utuhere mehia maitu o tureithio tuhagerera matwihagia na ndũgatũtware magerio-ini no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-ini nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Mwathani agocwo ringi gaka nĩ kahinda kangĩ tũigue tũgĩtungatĩra Ngai na nyĩmbo na tũkwambĩrĩria na choir, church choir na makurumirirwo ni Lunch Hour team mwiharagirie church choir. Mkombozi wetu aliteswa msalabani, akafa kwa ajili yetu, ndiye anayetuita mkombozi wetu. Aliteswa msalabani, akafa kwa ajili yetu, ndiye anayetuita mkombozi wetu. Mkombozi wetu. Mkombozi wetu
aliteswa msalabani, akafa kwa ajili yetu, ndiye anayetuita mkombozi wetu. Aliteswa msalabani, akafa kwa ajili yetu, ndiye anayetuita mkombozi wetu. Amoro marengo yoro Dikereria moro marengo yoro Wina dombe eharerio matine Kaeya no korigana no tugata Uria wothe gotungata wegokothe ngoro yakwa nĩyũrĩire marakara marĩa Ngai agaitĩrĩria gũkũ thĩ ĩno nĩngakena ndaheo muoyo nĩ Baba ona thũmbĩ yakwa no ngamĩkenera ngoro yakwa nĩyũrĩire marakara marĩa Ngai agaitĩrĩria gũkũ thĩ ĩno nĩngakena ndaheo muoyo nĩ Baba ona thũmbĩ yakwa no ngamĩkenera. Shadiraka, Meshaki na Abednego magemire thũmbĩ ciao megũkũ na Danieli nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wake agĩkenia Ngai wake arĩ gũkũ thĩ. Ngoro yakwa nĩyũrĩire marakara marĩa Ngai agaitĩrĩria gũkũ thĩ ĩno nĩngakena ndaheo muoyo nĩ Baba ona thũmbĩ yakwa no ngamĩkenera. Ngoro yakwa nĩyũrĩire Ngai agaitĩrĩria gũkũ thĩ ĩno nĩngakena ndaheo muoyo nĩ Baba ona thũmbĩ yakwa no ngamĩkenera. Thũmbĩ yaku nĩ taranda rĩa kũhete nĩonjorithie hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ na hinya nĩũgakena waheo muoyo nĩ Baba ona thũmbĩ yaku nĩũkamĩkenera. Ngoro yakwa nĩyũrĩire marakara marĩa Ngai agaitĩrĩria gũkũ thĩ ĩno nĩngakena ndaheo muoyo nĩ Baba ona thũmbĩ yakwa no ngamĩkenera. Ngoro yakwa nĩyũrĩire marakara marĩa Ngai agaitĩrĩria gũkũ thĩ ĩno nĩngakena ndaheo muoyo nĩ Baba ona thũmbĩ yakwa no ngamĩkenera. Rekei tuma appreciate wega. Kahinda gaka nĩ ka deacons. Deacons.
Kwenda kwario wa mwendwa wakwa uria wanyendire ona itamui iria ndoetwo na meya na igera ciakwa ngoma kinjohora ucio ni Jesu muruthi wa Juda niwe njateria nene yake warie na nowe aria kwaria gitwama ucio we wiki nawe ni nyonaga akirite arata kwa ngiri ikumi muguririo yake ni Johana muthiu wakio enagia kuririua njiri ciake no ta guoya wa ng'ondu maitho make ta nĩnĩmbĩ cia mwaki ũcio nĩ Jesu mũrũthi wa Juda niwe njateria nene yake warie na nowe yũa rĩakwa rĩa gĩtuamba ũcio we wiki nawe niĩ nyonaga akĩrĩte arata kwa ngiri ikũmi ũcio we wiki nawe niĩ nyonaga akĩrĩte arata kwa ngiri ikũmi mũgambo wake wĩ hinya kũrĩkwa ta mũrurumo wa maĩ maingĩ atũranagia mĩtĩ ya mĩtitũ irĩma nacio cia mũigua ikainaina ũcio nĩ Jesu mũrũthi wa Juda niwe njateria nene yake warie na nowe yũa rĩakwa rĩa gĩtuamba ũcio we wiki nawe niĩ nyonaga akĩrĩte arata kwa ngiri ikũmi ũcio we wiki nawe niĩ nyonaga akĩrĩte arata kwa ngiri ikũmi ũcio nĩ Jesu mũrũthi wa Juda niwe njateria nene yake warie na nowe yũa rĩakwa rĩa gĩtuamba ũcio we wiki nawe niĩ nyonaga akĩrĩte arata kwa ngiri ikũmi ũcio we wiki nawe niĩ nyonaga akĩrĩte arata kwa ngiri ikũmi. Rekei to appreciate deacons. Kahinda gaka nĩ ka All Women Guild team. Atimia Guild. Mambe maikare thĩ kana. Okay. Jesu arĩ hakuhĩ o mũromo-inĩ hakuhĩ gũka aiyĩre andũ ake ũcio nowe ũkaigua ndũmbĩ ya muoyo nĩngwenda Mwathani Jesu ũtwarane nawe ũthiage nawe ũmũrĩkĩire nyuma ya tumana rũgendo-inĩ rũrũ ũthiage nawe nginya mũico Shaitani ehĩtĩte ndikanaine thũmbĩ ndiganaga Mwathani tondũ wĩ muoyo ndiganaga guoya tondũ wĩna hinya wa kũhotanĩra o nginya mũico nĩngwenda Mwathani Jesu ũtwarane nawe tũthiaga nawe ũmũrĩkĩire nyuma ya tumana rũgendo-inĩ rũrũ tũtwarane nawe
Lunch hour team. Kanisa Bwana asifiwe. Niturafatara kwa na kiugo hamwe. So our plea kana guthaithana gutu ni ati when you are allowed kana opapasi guka kuma thaa mugwanja nginya inyanya ukatuthathaie Ngai hamwe weiturure tondu mathaa maria tukona mo guku indi ya main service maguthathaia ni manini muno makuhoya ni manini muno. So no gene ithari ega ria guthathaia Ngai na kumumenyithia maundu maria me mbere ma kanitha turenda kwa chief and netukumanuva na Ngai atuteithie. So we expect as a team to see more members magiuka nigetha tuthie na mbere hamwe na Ngai ni aguturathima na increase ginya kanitha witu. Bwana asifiwe. Amen. Amen. So tukuina Kae mundu akireke umweciragia ũguo no kamũkirĩrĩria nae mawonje maingĩ yanakũnegenera gagũkua mahĩtia wĩ mwega kae mũkamũkirĩrĩria nae mawonje maingĩ yanakunegemera kanitha waku wamwetire na wendo nĩma wewe wa mwanya nĩũrekagĩra mehia menya mĩthemba yothe ũkahania mĩrimũ ũgathara mwaki-inĩ Yesu we ũrĩ mwega nĩma we ũrĩ mwega tithero we wa mwanya nĩũgegagia mwathi Yesu we ũrĩ mwega nĩma we ũrĩ mwega tithero we wa mwanya nĩũgegagia mwathi Yesu we ũrĩ mwega nĩma we ũrĩ mwega tithero we wa mwanya nĩũgegagia mwathi nĩwagĩrĩire mwathi ona gĩtĩo ũgũciona riri nĩ ciaku ũrĩ wiki ndagũthathaiya mwathi ndanyina mbere yaku gũtirĩ ũngĩ tawe Jesũ we ũrĩ mwega nĩwagĩrĩire mwathi ona gĩtĩo ũgaciona riri nĩ ciaku ũrĩ wiki ndagũthathaiya mwathi ndanyina mbere yaku gũtirĩ ũngĩ tawe Jesũ we ũrĩ mwega Jesũ we ũrĩ mwega nĩma we ũrĩ mwega tithero we wa mwanya nĩũgegagia mwathi Jesũ we ũrĩ mwega nĩma we ũrĩ mwega tithero we wa mwanya nĩũgegagia mwathi. Rekai tuma appreciate na ihinda rĩrĩ tu no nĩ rĩa praise team na nĩgetha matutware mass choir. Praise team.
Turugame tugoce Ngai. Na tukumwinira ta Paul and Silas ona marĩ njera no magocire Mwathani na matiamenyire mĩnyororo ĩgĩtuĩkanga nĩ ũndũ wa ũgoci wao kũrĩ Ngai. Because praise and worship means a lot to God. Koguo no agũkĩre nĩ ũndũ tu wa kũmũgoca. Tuendelee.
gaka nĩ kahinda kangĩ tũigue ciana cikĩhoerwo nĩ Elder Gitonga. Ciana kwa ibere, watoto kujeni mbele, songeni mbele, na walimu wa church school, that was not right. Watoto wakaa nje, hii ni kanisa mpango, tunaenda kwa mipango. Na Mrs. Gitonga, tafadhali njoo mbele watoto. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe watoto. How are you? Tusimame wazazi. Naitwa Rea Mugure Gitonga, Yesu ni Bwana. Tukubura uria twitikitie. Turugamite haha. Tukubura uria twitikitie, njitikitie Ngai the mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetikia Jesu Kristo, mũrũ wake wa mũmwe. Waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩire hu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Gatatũ akiuma kũrĩa kuo, akĩhaicia igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũhoerwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Tuhinge maitho tuhoe ciana. Awa nĩtuoka mbere yaku, nĩtwagũcokeria ngatho na twakwambararia Mwathani witũ, tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩ ũtũiguaga rĩrĩa twagwĩta. Tũragũcokeria ngatho Baba nĩ hau ũtũkinyĩtie, koretwo wĩ Ebeneza, koretwo wĩ hinya witũ Mwathani na tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Twacokia ngatho tondũ ithuĩ tũtirĩ hinya tũtarĩ nawe na gũtirĩ ũndũ tũngĩka tũtarĩ nawe. Ona hau tũkinyĩte nĩ tha ciaku nyingĩ. Tũkũhera mehia maitũ na tũkahera mehia ma ciana citũ Mwathani. O maũndũ marĩa mothe tũngĩkorwo twĩkĩte Mwathani tũrekere no tũiguĩre tha. Thank you Baba nĩ ũndũ wa haha tũkinyĩtie na ciana citũ. Thank you ona nĩ gũtũma ciana ici Mwathani ciũke nyũmba-inĩ yaku. Makĩria thank you Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩheo gĩkĩ gĩa ciana. Watũheire ũguo tũhũti kwagĩrĩra gwitũ Mwathani, nĩgetha tũkũrerere Mwathani tũrĩ atungati tu, nĩgetha tũmonie njĩra ciaku Mwathani, na nĩgetha matikanaume cio, na nĩgetha tondũ nĩ ũtũririkanagia Mwathani atĩ ũthamaki waku nĩ witũ na ciana citũ. Baba tũgakorwo hamwe nacio rĩrĩa tũgoka kũu gwaku. Nĩtwagĩcokia ngatho tondũ among iheo iria ciothe ũtũhete iheo ici cia ciana ici irĩ haha Mwathani, ici ciokire nĩgetha ciigue kiugo gĩaku. Imwe inyitĩtwo nĩ manyina, iria ingĩ irĩ nda ya manyina, na iria ingĩ irĩ mĩciĩ-inĩ, arĩa angĩ Mwathani ona kũrĩ matarĩ mĩciĩ, arĩa angĩ marĩ macukuru-inĩ Mwathani. Nĩtwakũnengera othe Mwathani, twauga maikare moko-inĩ maku Ngai, o mau me hinya na mau marĩ ũgitĩri wĩ hinya Mwathani, tondũ nĩtũmenyaga atĩ ciana citũ ũcimenyereire itingĩona ũru. Nĩkĩo twaciga harĩ we Mwathani, makiumagara na magĩcoka magĩka maũndũ marĩa mothe marĩkaga, magĩthaka ona rĩu magĩthoma Sunday school, ona arĩa me macukuru magĩthoma Mwathani. Twaranaga nao hingo ciothe Mwathani, may your presence always be with them. Baba nĩ thank you tondũ nĩ ũhete aciari ciana ici Mwathani. Baba tũrahoya atĩ ona maũndũ marĩa mangĩ mothe aciari mangĩbatara, nĩgetha mahote kũrera ciana ici, gũcihe nguo, gũcihe irio, gũcihe gĩthomo na maũndũ marĩa mangĩ mothe mangĩbatara nginya health yao. Baba we nĩ ũrĩheanaga. Twĩrĩte gũtirĩ kĩndũ kĩagaga gwaku, na rĩrĩa twakũhoya nĩ ũiguaga. Gĩ-provide kĩrĩa gĩothe kĩngĩbatarania nĩ ũndũ wa ũreri wa ciana ici. Thank you Baba nĩ ũndũ wa arutani a Sunday school arĩa marutaga wĩra mũnene Mwathani kũmathomithia kiugo gĩaku, na nĩgetha makũmenye na matwaranage nawe hingo ciothe. Marathimage na family ciao o makĩruta wĩra waku. Ririkana na arutani arĩa angĩ me macukuru-inĩ na colleges Mwathani, arĩa marathomithia ciana citũ, ona o mekaga wega no marathimage. Twagĩtiganĩria harĩ we maũndũ-inĩ mothe, ona tũgĩthiĩ na mbere na kũigua kiugo gĩaku, na ciana icoke Sunday school korwo hamwe na ithuĩ. Twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua o wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tuthiĩ Sunday school ciana.
Mwathani agocwo. Ciana cigicoka irathi-inĩ ciao nĩ tũkũigua tũkĩnyitwo ũgeni nĩ Elder Moche. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo. Tore akwa nĩ Elizabeth Ngima wa Moche. Jesu nĩ mwathani mwonokia wakwa. Ngoya mweke ũndũ mũnyite ũgeni inyuothe mũkire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mũigua nĩ mũnyitĩtwo ũgeni. Mũndũ o harĩa arĩ tũkĩgoca Ngai, tũkĩmũinĩra ona tũgĩthikĩrĩria mũgambo wake. Nĩ ngwenda ũhũgũkĩre mũndũ ũcio mũrigainie nake, mũteithie ũndeithie kũmwelcome, mwĩre tũtungataga Ngai wĩna hinya. Nĩ ngũnyita ũgeni arĩa othe mangĩkorwo matũgeneire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ngũmoria na gĩtĩo marũgame nĩgetha tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Angĩkorwo ũrĩ hau na wĩ mũgeni, tĩkĩra kũrũgama kũnyite ũgeni. Oneka ta tũtarĩ na ageni mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ngũnyita ũgeni arĩa maratwĩrora ng'enda-inĩ, maigua nao manyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa service ĩno, tũgĩthiĩ na mbere na gũtungatĩrwo nĩ Ngai. Nĩ ngũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, etagwo Evangelist Elder Beatrice Nyaruai, aumĩte kũrĩa Rũgũrũ Parish. Karibu sana Elder. Ngai akũrathime ũgĩtũtungatĩra na ũgĩtwĩrora Ngai agũtũmire ũtwĩre. Rekei tũmũ appreciate. Group on duty mũthenya wa ũmũthĩ nĩ deacons na nĩ matũtongoretie wega. So far so good. Ngai amũrathime ona inyuĩ tũmũ appreciate. Tũgatongorio Sunday ĩngĩ nĩ Women's Guild na no arĩa magakorwo makĩ-observe mũthenya wao, koguo makĩharĩria ũndũ ũcio. District fellowships, district citũ igacemania ta ũũ. Mũthenya wa Wednesday twĩna Shalom, magacemania kũrĩa Shalom Glouds thaa 11. Twĩna district ya Neema na magacemania gwa Teresa Wambui, oĩkaine na rĩtwa rĩngĩ Mama Muturi, aikara kũrĩa Karĩndũndũ Shopping Center, magacemania thaa 11. Mũthenya wa Thursday twĩna Emmanuel, magacemania mũciĩ kwa Faith Kĩmarũ, aikara Garagati opposite Mawasco, magacemania 4:45 PM. Tũkũmenyithia district ya Macedonia, mahoya maitũ tũtigathiĩ mũthenya wa Thursday, tũgathiĩ mũthenya wa Friday. Koguo mahoya ma Friday Macedonia tũgacemania gũkũ kanitha-inĩ na tũgacemania thaa 8, tondũ tũgakorwo tũgĩkũngũĩra ũmwe witũ gakorwo na graduation na occasion yoneka Grace nĩ mũtungatĩri witũ Reverend Wilson Maina. Koguo andũ a district ya Macedonia manyite hau na mamenyithia arĩa angĩ matarĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ thaa 8 gũkũ kanitha-inĩ. Ebenezer nao magacemania mũthenya wa Friday kwa Veronica Maina, aikara Blue Valley opposite Public Works, thaa 11 tigĩtie 15. Ũtugi nao nĩ kwa Jane Werũ, oĩkaine na rĩtwa rĩngĩ wa Kahũthia, aikara Wama Building upper floor, mathaa nĩ 4:45 PM. District ya Jerusalem igacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 10:30. Jordan o gũkũ kanitha-inĩ thaa 11 tigĩtie 15. Peniel magacemania gũkũ kanitha-inĩ Guild Hall 4:45 PM. Shunem magacemania mũciĩ kwa Martha Njũgũna, aikaraga thutha wa Jamii Hospital thaa 11 tigĩtie 15 magacemania. Tumaini magacemania AP Chapel thaa 11. Bethlehem kwa Nancy Wanyeki kũrĩa aikara gĩa Kairũ building ĩrĩa ĩrigainie kana ya
gĩa Kairũ Bushare kũu igũrũ nĩkuo magacemania na 11. Announcement icio ingĩ tũramenyithia ladies othe kana arĩa ithe witũ othe nĩ gũgũkorwo na seminar mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa service ĩno gũkũ kanitha-inĩ, na no gũgũkorwo na kũrugũria kwa guild theme ya 2024 ĩrĩa kũ-gracewo nĩ parish minister witũ Reverend Wilson Maina. Ũguo ladies othe nĩ mũrerwo lunch ĩkuo, koguo ndũgũtinda ũkĩinũka. Kuma kũrĩ health board nĩ maratũmenyithia atĩ clinic ĩrĩa makoragwo nayo ya disability ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũgakorwo mũthenya wa Saturday mweri 1 ndĩgakorwo kuo nĩ tondũ ũcio nĩ mũthenya wa public holiday, Madaraka Day, na koguo nĩ thongatho hau mbere Saturday ya kerĩ, second Saturday mweri 8 wa gatandatũ 2024. Koguo mũmenyithia arĩa mokaga clinic ĩyo atĩ ndĩgakorwo Saturday no, ĩgakorwo next Saturday ya mweri 8. Ebenezer district members nĩ marorio matigwo thutha wa service ĩno. Arũme othe nao no marorio matigwo thutha wa service ĩno. Arũme othe no maramenyithio o rĩngĩ nĩ gũgakorwo na all men bonfire kana mwaki wa kĩrĩrĩmbĩ ũrĩa ũgakorwo mweri 8 wa gatandatũ mweri 2024 kwambĩrĩria thaa 1 ya hwaĩ-inĩ gũkũ kanitha-inĩ. Koguo arũme othe mathiĩ na mbere na kwĩharĩria nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio wa mweri 8. Kuma Mathaithi Girls High School kwĩna mena tender notice ya mũndũ ũngĩkorwo akĩenda gũtwara indo ciake kana gũ-supply kũrĩ cukuru wa Mathaithi High School no anyone thutha wa service ĩno nĩgetha one karatathi gaka kena tender icio, one nĩ rĩkũ angĩhota kũ-over. Tenders iratuĩka ikũgũrwo kũrĩa cukuru Bazaar's office 1,000 shillings ũkarĩha na nĩgetha ũkaheo tender yaku, na on or before 11th June ũcoketie tender yaku ĩrĩa ũrenda gũtenda before 4 p.m. ũtanakinya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Koguo ũngĩkorwo wĩna interest ĩyo no ũnyone kana wone secretary wa kanitha nĩ egũkũhe tender notice ĩno, nĩ egũkũhe karatathi gaka nĩgetha ũrore nĩ indo irĩkũ ũngĩhota gũ-supply. Ndakinya hau nĩ ngũria representative wa Women's Guild atũhe talk ya Women's Guild. Arĩkia anengere mũturi nĩ ũndũ wa youth, nake nĩ egũtwĩra ũrĩa arenda nĩ tondũ wa youth. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ngai nĩ mwega na hingo ciothe. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Margaret Mũrage na ndĩrarũgamĩrĩra Women's Guild as their secretary, na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ ũrĩa twaranĩte hamwe na ithuĩ mwaka ũyũ ũrathira. Nĩ arũgamĩte hamwe na ithuĩ, tũkona wĩhokeku wake na tũkona agĩtũrũgamĩrĩra maũndũ-inĩ maitũ mothe na activities citũ igathiĩ na mbere wega, na tũkenda kũmũcokeria ngatho members nĩ ũndũ ũrĩa mũtũ-supportaga na mũgatũhe indo cianyu, na indo icio cianyu nĩcio itũkinyĩtie haha. Rĩu mwaka ũyũ wa 2024 Guild Week tũramĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na ũndũ wa mbere tũkwamba gũkorwo na lounge kana kũrugũria theme itũ, na nĩ tũgũtongorio nĩ mũtungatĩri witũ nĩ egũkorwo harĩ hamwe na ithuĩ hĩndĩ ya Ladies Fellowship. Na nĩkĩo mũrona tũgemete ũguo, tũrĩ agemu mũno, mũtũhũrĩre rũhĩ. Twambĩrĩirie gũ-celebrate ũmũthĩ, wiki ĩno yothe tũgũkorwo tũgemetie nginya community ũguo, tondũ twĩna activities iria twĩnacio kuma mũthenya wa rũciũ up to Sunday, na Sunday mweri 2 nĩrĩo ĩgakorwo ĩrĩ climax itũ. Rĩu tũrenda kũmũ invite inyuothe
kana kumwira mugakorwo hamwe na ithuĩ tukamuringĩrĩria na tukamuhoya mugoka mwihariirie muthenya wa Sunday na nigetha murugame hamwe na ithuĩ otora mwana rugama na ithuĩ ona rĩu murugame na ithuĩ tondu twina maundu maria tubangite mwaka uyu wa 2024 na Ngai atwika mututeithia nitũretikia ati nituguthie na mbere wega na Ngai ni egutuhotithia gukamarikia tondu Ngai niwe wambiriirie wira mwega thiini wa miturire itu na riu nitwamucokeria ngatho ni undu wa hau mutukinyetie after githomo nituguthie haria Humans Guild Hall na all the ladies na nigetha turianira lunch hamwe tucoke fellowship. Thank you muno Ngai witu amurathime mukihariria guka Sunday gutu support na nigetha indo cianyu ituke otaithio thiini wa kanitha eno ona thiini wa miturire itu. Thank you. Mwathani agocwo ringi hamaritwa njitagwo Norman Muturi na nini secretary wa youth njukite haha on behalf of the youth nyabe njuge thengio because of the support iria mwatuheire during our youth week nitwahotire kugia ciringi 90,000 na tutiahotire gukinyia our cess objective area yari 100,000 no nitwahotire kuriha 70% of the cess of which is 70,000 besides that nitwatigirwo na 20,000 na nitwahotete ku achieve some of the things twa planete na tugiuka tukimwira tumemaliza achievement yetu ya games. If you go up there to the youth hall utaona sahi after service tunachezanga games. There is Monopoly, there is Scrabble, there is chess, there is darts na card games ziko available zote. So for the young people who are here, youth church mnaweza kuja to join hata kama ni sahi. We love interacting with each other and this is a project that we have been able to achieve ya kununua all the games. And also another project was these t-shirts mnaona nimevaa. This is a sample, bado haziko in production fully, so we have to make sure that the quality ya kila kitu is well so that we cannot sell something that is not of good quality. As you can see, ina symbol ya PCA Youth, ndio hii hapa. Iko na symbol ya PCA Church na iko na the last year's theme of which is Youth Tuko. And so if you look at my back, imeandikwa Christ Mission, My Mission, of which that is the theme of the youth this year. Now our objective is to go and tell other people about Jesus, bring more people to church. And so that we can be able to go out there. Sisi hatuhitaji lori ya kufanya crusade. Sisi tunataka tu t-shirt. Na hii t-shirt tutaenda huko nje tujitembeze, tuende to spread gospel na turudi na my youth. It is a way of branding ourselves. Ndio when the young people out there tukiwaongelesha kuhusu Jesus wataona PCA, wataona yenyewe my youth wa PCA. They believe in Christ na they shall see PCA. That's what we want to sell out there. And so I'm here to request your support on June 16th, of which it's a Sunday that you've been given once again to request your support so that we can be able to accomplish our remaining objectives, of which the main objective this year is to build our church as the youth church. We do not want our church just to be the casual church it is. If you are going out there to tell more people about Jesus, because they are young people, you have to find a reason to bring them to the church, something that will attract them, before they are able to know and relate to Jesus Christ. So now we have already bought the games, but we still want to build a media sector in our church, of which we'll be able to involve the youth. We want to engage them in church. The way ukiweza ona in this church, kuna Women's Guild, kuna PCMF. These are ways of engaging the people
in be able to interact with the things and the matters of here. Because in this generation, the best way to get to the young people is through social media. So we are looking forward to that. We want to buy a laptop that will enable us to stream that is worth around 40,000 Kenya shillings. We also want to buy 3 screens, which will cost us in total 60,000 Kenya shillings. That is installation and everything. And we also want to fulfill that objective, Mission Works. Now, it had cost around 20,000 Kenya shillings, because we need now, the best way to attract young people is through food. So we have to cook for them well, we have to prepare everything so that they can be able to come. We teach them on how you can approach somebody and tell them about Jesus. We teach them how to pray. Then we go out there and spread the gospel. So all we request is that when you're approached, ukuwe guest wetu tafadhali, usiogope, kuwa guest wetu, utusupport your June 16th to be able to achieve that objective and turn it to the next step. Thank you very much. Praise the Lord. Rekei to appreciate Moturirege ona Margaret. Aya gaka ni kahinda kangi tuigue tugithoma mathoma ma muthenya wa umuthi na rĩo rĩa mbere rĩ kuma maundu ma matuku ma tene 1 and chapter 14 kuma 10 nginya 17 na tuguthomerwo ni Royce Kimani na rĩo rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel 36 kuma 20 nginya 26 ni Alice Kanyuiro. Thoma ritu rĩa mbere batogotwerwo rĩ kuma maundu ma matuku ma tene wa mbere 14:10 to 17 na ndingo muthomera njitagwo Wanjiko wa Kimani ndi muira wa Kristo. Tutwarane nake Daudi agĩtuĩria ũhoro he Ngai akĩũria atĩrĩ, nĩgwa batathiĩ ngahũrane na Afilisti, ningĩ-rĩ nĩ ũkũmarekereria ũmaneane moko-inĩ makwa hihi? Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, ambata, nĩ ũndũ nĩngũmarekereria ndĩmaneane moko-inĩ maku. Tondũ ũcio magĩkĩambata magĩkinya Bari Perazumu, nake Daudi akĩmahũrĩra kuo. Ningĩ Daudi akiuga atĩrĩ, Ngai nĩ ainangĩte thũ ciakwa na guoko gwakwa o ta ũrĩa maĩ matathũkagĩra handũ makoina. Na tondũ ũcio magĩta handũ hau Bari Perazimu, nao magĩgĩtiga ngai ciao hau. Nake Daudi agĩathana nao andũ magĩcicina na mwaki. Ningĩ Afilisti magĩtharĩkĩra gĩtuamba kĩu o rĩngĩ. Nake Daudi agĩcoka agĩtuĩria ũhoro he Ngai rĩngĩ. Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, tiga kwambata atĩ nĩguo ũkamakore, no garũrũka utigane nao, ũmarutie na kũrĩa gũthereirie mĩkũngũgũ-inĩ. Na gũgĩtuĩke atĩ rĩrĩa ũrĩigua ta kũrĩ andũ megũthiĩ makĩrumagia thĩ mĩkũngũgũ-inĩ-rĩ, ĩyo igũrũ-rĩ, ũkĩarahũke ũthiĩ ũkahũrane mbara, nĩgũkorwo Ngai nĩoimagarĩte akũgie mbere nĩguo akahũrane ita ya Afilisti. Nake Daudi agĩgĩka o ta ũguo Ngai amwathire, nao makĩhũrana mbara ĩyo ya ita ya Afilisti, mamĩrutĩtie Gibeoni o nginya Jezeri. Nayo ngumo ya Daudi ikĩihũra mabũrũri mothe, nake Jehova agĩtũma etigĩrwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Ngai arathime ithoma rĩake.
Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Ithoma rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 36 tumie mũhari wa 20 nginya mũhari wa 26. Njĩtagwo Alice wa Kanyuĩro, na Kristo wa Ngai nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Rekei tũtwarane hamwe. Ningĩ hĩndĩ ĩrĩa makinyire ndũrĩrĩ-inĩ kũu mahurunjũkĩire rĩ, no gũthahia mathahirie rĩtwa rĩakwa itheru. Nĩ ũndũ nĩ ũrĩa andũ maragia ũhoro wao makiuga atĩrĩ, aya nĩo andũ a Jehova, na nĩ kũrutũrũrwo marutũrũrĩtwo bũrũri wake. No rĩrĩ, nĩ njaĩire rĩtwa rĩakwa itheru, na rĩu rĩthahĩtio nĩ nyũmba ya Isiraeli ndũrĩrĩ-inĩ kũu mahurunjũkĩire. Tondũ ũcio ĩra andũ a nyũmba ya Isiraeli atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, ũndũ ũyũ ndikũwĩka nĩ ũndũ wanyu inyuĩ andũ a Isiraeli, no ngũwĩka nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa itheru. Rĩu mũthahĩirie ndũrĩrĩ-inĩ o kũu mwathire. Narĩo rĩtwa rĩu rĩakwa itheru rĩ, nĩ niĩ ngatũma rĩamũrwo o rĩu rĩthahĩirio ndũrĩrĩ-inĩ. Narĩo nĩrĩo inyuĩ, narĩo rĩtwa rĩu rĩakwa itheru rĩ, nĩ niĩ ngatũma rĩamũrwo o rĩu rĩthahĩirio ndũrĩrĩ-inĩ. Narĩo nĩrĩo inyuĩ mũthahĩirie o kũu thĩinĩ wacio. Nacio ndũrĩrĩ nĩ ikamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova, ona hĩndĩ ĩrĩa ngatuo mũtheru thĩinĩ wanyu ikĩonagĩra ũguo na maitho macio. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte. Nĩ gũkorwo nĩ ngamuoya ndĩmũrute bũrũri-inĩ, ndĩmũcokanĩrĩrie mume bũrũri-inĩ, ndĩmũhire bũrũri wanyu kĩũmbe. Na nĩ ngamũminjaminjĩria maĩ matheru mũthere, ndĩmũtherie mũthirwo nĩ gĩko kĩanyu gĩothe. Ona mũtigathenio nĩ mĩhianano yanyu ya kũhoywo. Ona ningĩ nĩ ngamũhe ngoro ĩngĩ njerũ, ona ndĩmwĩkĩre roho ũngĩ mwerũ thĩinĩ wanyu, na ndĩmwehererie ngoro ĩrĩa nyũmũ ta ihiga ĩmume mĩĩrĩ-inĩ yanyu, njoke ndĩmũhe ngoro ĩngĩ njororo ta nyama. Amen. Ngai arathime ciugo ciake. Rekei tũ appreciate andũ acio matũthomera. Tũkũrũgama na magũrũ maitũ rĩu tũine rwĩmbo 224 iria njerũ na 176 nĩgetha tũharĩrie ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai. Gũtherio ngoro nĩkĩ? Gũtherio ngoro nĩkĩ? Nĩ thakame yaku Jesũ, kũhonokio nĩ tondũ thakame yaku Jesũ. Jesũ nĩ Jesũ Kristo, thakame yaku noyo ĩgũthambia ngoro, thakame yaku Jesũ.
no thakame yaku ĩngĩhota gũtũthambia na nĩgetha tũhote gũikara thĩinĩ waku. Tũkĩte tũkĩenda kũigua mũgambo waku, tũkĩenda ũtwarĩrie, ũtũkanie, ũtuonererie. Twehotha moko-inĩ maku ũtũtungatĩre ũrĩa ũkwenda, na nĩgetha tũtuĩke ciana njega na arata aku wega arĩa ũrĩrutaga wĩra nao. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kũhoya na gwĩtĩkia. Amen. Tũikare thĩ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Praise God. Nĩngũkena nĩ ũndũ wa kũgĩa kanya ga gũka thĩinĩ wa kanitha witũ wa PCA Karatina, na njuge gũtirĩ ũndũ ũtarĩ gĩtũmi, na maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega nĩ ũndũ wa Ngai ũrĩa watũmbire. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Nyaruai, ngaheo thakramenti ya mbere thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ ya ũbatithio, ngetwo Beatrice. Ngai agacoka akahe mũthuri ũgwĩtwo Njoroge, ngaheo ciana rĩu ndĩ maitũ wa girls. Ndĩ mwarimũ wa church school, ndĩ mũtumia wa Women's Guild, ndĩ mũhunjia wa parish ĩtagwo Rũgũrũ parish, na ndĩ elder wa kanitha witũ wa PCA, that is Kiamariga Township, thĩinĩ wa district ĩtagwo Mavuno. Na icio ciothe no irathimo cia Ngai. Ũndũ ũrĩa niĩ ndethurĩire nĩ kũrutithania wĩra na Ngai ndĩ thĩinĩ wake, nake akĩnjĩtĩkĩra ngĩmũne mũtũrĩre wakwa. Rĩu niĩ nditũraga ndĩ wiki, nĩ kũrĩ hinya ũngĩ ũtũraga thĩinĩ wakwa, ũrĩa wanjĩtire na akĩndua mwana wake. Bwana asifiwe. Na nĩngenaga mũno na ngakenera Ngai mũno nĩ ũndũ wa irathimo icio ciothe. Nĩngũcokeria atongoria kanitha ũyũ ngatho nĩ ũndũ nĩ maonire arĩ wega njũke tũgayane kiugo kĩa Ngai, na chairman wanyu ona elders, na gũkĩbangwo na gũkĩrarĩrio na ngĩrwo ngoka, na niĩ ta mũtugo ngĩthiĩ ngĩhoya rũtha. Bwana asifiwe. Ndahoya rũtha nĩ ndĩrahetwo blessings nĩ our reverend, that is Reverend Waiganjo Isaac, na aranjĩra ndoka ndĩmũgeithie. Nĩ mwamũkĩra ngeithi icio? Nĩ mwaciamũkĩra? Thengiũ mũno. Na tũrĩ aruti wĩra wa Ngai, twĩ thĩinĩ wa Ngai, nake nĩ arĩ tũrathimaga. Makĩria ya macio mothe, hĩndĩ ĩrĩa ndĩrahoyaga Mwathani andeithie ũrĩa tũgũka kũgayana, nĩ aranjĩrire njũke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, rutaga wĩra ũrĩ thĩinĩ wa Mwathani. Geithia mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre ũguo, ruta wĩra wĩ thĩinĩ wa Mwathani. Purpose to serve in the Lord. Ũhoro ũyũ no ũkorwo wana ũigua maita maingĩ, no nĩ ngwenda ũmũthĩ wĩtĩkĩre kũhingũra ngoro yaku nĩgetha ũigue ũndũ ũyũ na njĩra ĩrĩa Ngai angĩenda ũigue. Hĩndĩ ĩrĩa ũraruta wĩra, ũkaruta wĩra wa mũndũ, angĩciria gũkũbuta rĩ, kũngĩthiĩ atĩa? Wĩra nĩ wa mũndũ ũcio nĩ wokũhete. Angĩciria gũkũbuta, githĩ to gũkũbuta? Twĩ hamwe. Ũngĩruta wĩra wa mũndũ, angĩona ndũramũkenia no akũbute. No ũngĩruta wĩra wĩ thĩinĩ wa Ngai, ũmenyane na Ngai wega, ũtige kũruta wĩra. Nĩ kũrĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ, I'm working for the Lord. I'm working for the... Koguo rĩ, you are working for the Lord. No work for another person.
But today ngukuringiriria atiriri, wira wa Ngai ndurutagwo for the Lord, urutagwo in the Lord. Na a good example ya mundu warutite wira in the Lord ni Jonah. Bwana asifiwe. Jonah ndarutaga wira for the Lord, arutaga wira in the Lord. Hindi ĩrĩa mundu araruta wira in the Lord, ni kuri maundu ambaga kugererio nigetha qualify kuruta wira thiini wa Ngai. Na nikio twathoma ibuku ria Ezekiel chapter 36. Uria Jehova aturaga mundu nigetha hote kuruta wira ari thiini wake. Ezekiel nionire andu a Israeli uria mathahitie kigongona, ona uria mekireire maundu ona ngai ingi ciari ng'eni. Na niendire guteithia andu aya matige kurutaga wira tondu ni mareciria nitagukenia magukenia Ngai nigetha mamuhake. Akigeria kumateithia na akimera atiriri, angikorwo ni ukwenda kuruta wira thiini wa Ngai ri, no nginya uthondeke kindu gigwitwo ngoro. Hutia ngoro yaku haria ikaraga. Bwana asifiwe. Umuthi ni ukuruta wira. Thimu yakwa ni kuruta wira thiini wa Ngai. Koguo no nginya witikire kuruta wira. Ngoro ikaraga mwena uriku. Wahutia hau urore uithikiriria ngoro iyo yaku. Mundu urenda kuruta wira ari thiini wa Ngai aikaraga agithikagiriria ngoro yake, akamithikiriria tondu nioe ngoro ni ya Ngai. Nioe ngoro ni ya Ngai. Umuthi uyu no tukorwo nawe tucoke ringi tuge tuma na ng'ania kanitha-ini na tutiramenya kuria athire, na tondu tuma nake tugithie district atwirire ngoro iri o hamwe nake no mwire nduri. Bwana asifiwe. Hutagia ngoro yaku na ndukanareke mutigane nayo tondu ngoro ni ya Ngai. Na nikio ndungata ĩno ĩgwĩtwo Ezekieli yoigire wega atiriri, ngoro ya mundu ni muhenagia, na ngoro ya mundu akimigayania maita meri, akiuga ni kuri ngoro ihanaga o ta ihiga. Agicoka akiuga ni kuri ngoro ingi ihana o ta ya nyama. Na riria eciririe uhoro wa ngoro ya ihiga, ni amirorire wega akiuga atiriri, ngoro ino ya ihiga ri ni nyumu muno, na ikoragwo na uiru. Ngoro ino ikoragwo na grudge na njugitano. Ngoro ya uiru, ngoro ya njugitano, ngoro ya gukoroka, ngoro ya kwiyenda, iyo niyo ngoro ya ihiga. Bwana asifiwe. Na agicoka akirora mwena uria ungi, ni kuri na ngoro iria Mwathani arenda kuruta wira nayo. Mundu urenda gutuika muruti wira thiini wa Ngai ndaikaraga na ngoro ya ihiga, aikaraga na ngoro ya nyama. Nayo ngoro ya nyama ihana atia? Ngoro ya nyama ri yona mundu uria ungi ihuragwo ni gikeno. Ngoro ya nyama ri yona mundu uria ungi ri iguaga o kumwenda. Bwana asifiwe. Ngoro ino njororo ni ngoro nginya. Bwana asifiwe. Tariu tungikorwo na ngoro icio cieri haha ri, imwe ya ihiga iri ingi ya nyama, ungienda kuringwo ni iriku? Ungienda kuringwo ni iriku? Ungiringwo ni ya ihiga no uthie nginya ICU, ni uria ihiga riri riumu. Bwana asifiwe. Kuri andu mena ngoro ta icio cia ihiga, ngoro ya ihiga ingikuringa no uthire wodi. Bwana asifiwe. No ngoro ya nyama ni njororo. Ngoro ya nyama ihuire wendo. Ngoro ya nyama iri na thayo. Ngoro teo ni tayo tungiririria na tuthaithe Ngai atuhe ngoro njororo nigetha tuhote kumagaria ndumiriri yake turi thiini wake.
ndamwira he mundu wetagwo Jona na ndungata ĩno ndĩrenda kũheana example nĩ arutaga wĩra ĩrĩ thĩinĩ wa Ngai. No mũthenya ũmwe ĩgĩingĩrwo nĩ roho wa gũkararia. Na rĩrĩa ĩingĩrirwo nĩ roho wa gũkararia ĩgĩthiĩ bũrũri ũrĩa ĩterĩtwo. Yerĩtwo thiĩ ũhunjie Nineve, ĩkĩũrĩra kũ? Tarishishi. Mũndũ wa Ngai rĩrĩa ũkaituĩka mũruti wĩra thĩinĩ wa Ngai, mũrute wĩra hamwe, ona ũngĩkona mathĩna ũre nĩ akamenya ũrĩa ũgacoka. Hũrĩrai Mwathani rũhĩ. Ona ũngĩkona andũ arĩa aganu ũmaume thutha, as long as you are working in the Lord, Ngai nĩ agatũma thamaki ĩkomerie ĩgũcokie njĩra-inĩ ciake. Jona gũtirĩ kũndũ angĩathire. Jona ona ndangĩakuire tondũ arutaga wĩra thĩinĩ wa Ngai agĩcemwo nĩ roho mũũru. Bwana asifiwe. Ndĩrenda mũthenya wa ũmũthĩ wĩrirĩrie kũruta wĩra thĩinĩ wa Ngai. Na wana werirĩria kũruta wĩra thĩinĩ wa Ngai, kũrĩ maũndũ matakahana ta marĩa wanagerera. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa ũraruta wĩra thĩinĩ wa Ngai, nĩ ũkoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo kũũria Ngai njĩra. You cannot go even a single step ũtaenkwayĩte kuma kũrĩ Ngai. Mũndũ wothe ũrutaga wĩra arĩ thĩinĩ wa Ngai ndetagĩrĩra rĩrĩa arĩhotwo ete Ngai. Kũrĩ andũ maugaga rĩu Mwathani ũkana ndũgatũmane, haha ndakinya rĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe. Acio nĩ arĩa marutaga wĩra with God. Atĩ matinanjĩrĩria nake no maroka kũmũbatara rĩrĩa kwahiũha. No mũndũ ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ wa Ngai nginya akĩambĩrĩria wĩra kana nĩ project, eraga Jehova, I want you to approve my project. Nĩgetha wani approve-ĩra rĩu tũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa? Na gũtwarana. Ũmũthĩ ũyũ you can inquire from God akwĩre please wait. Torĩa erire ndungata yake ĩgwĩtwo Daudi thĩinĩ wa maandĩko macio twathoma maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere, chapter number 14. Daudi akĩona nĩ tũnyararirwo mũno nĩ mbarĩ ya Afilisti, na niĩ tondũ nĩ njũaine na Ngai rĩ na tũrutaga wĩra nake rĩ, reke twaranĩrie na Jehova. Ndĩmũũrie atĩrĩ, nĩ ũkũneana amukuaya moko-inĩ makwa? Nĩ ũkũneana thũ ici moko-inĩ makwa? Nake Mwathani rita rĩa mbere akĩmwĩra ĩ nĩ ngũkũneana, nĩ ngũmaneana thiĩ ũmahũre, na akĩhotana. The second time mwarĩ na mũrũ wa ithe witũ, nĩkĩ gĩtũmaga waringĩrwo kĩama kĩa mbere ũgaikara ta waiganĩra kana ta waigania ciama ũkambĩrĩria rĩu gwĩtwara? Kwĩ hĩndĩ wetaga Ngai na mĩheehũ ũtarĩ nguo cia magarũrĩra, waugaga Mwathani ũngĩhe nguo ya ngirũndi ya kerĩ tondũ ĩno ĩna goro mũno, ĩretwo kĩ? Nĩ 12 pieces. Ĩna goro mũno ndĩratumĩka na niĩ ndingĩona mbeca ici. Ũkĩhoya Ngai na agĩkũhe, wacokire kũriganĩrwo nĩkĩ? Hĩndĩ wendaga gwaka nyũmba ya ngoroba ũkĩhoera project na Ngai akĩmĩbless, no nĩ wariganĩirwo nĩwe. Daudi rita rĩa mbere nĩ oririe Ngai njĩra, ahotanĩrwo ndariganĩirwo, agĩthiĩ nginya mbara rĩa kerĩ akĩũria Mwathani, aya tondũ magerera gĩtuamba-inĩ rĩ nĩ ngũmahota? Akerwo tiga gũthiĩ, tiga gũthiĩ, coka na thutha. Gũcoka thutha kwa ndũrũme nĩkĩ? Nĩ guoya, nĩ kũgĩra nditi.
Riu akirwo Daudi tiga guthie coka na thutha na kuria kwi miti na miti yo ni miandikeretwo mikungugu ningeragia kurora mukungugu uria uhandagwo ungihanda mukungugu ukoraga uri straight no karaiharaiha no wakinya guku ukagia na hwa koguo uikarite oguo wahana muthigari arongie uria marugamaga attention ena bunduki. Bwana asifiwe. Riu akirwo atiriri tiga guthie kumahura tiga guthie kuhurana nao coka thutha uthie uikare na haria mikongogo-ini na mbuto yaku na micinga yanyu. Ndiciragia merirwo nginya manda gukoma makome hau thi kiugo gia Ngai gikoiga muikare hau nginya hindi iria murigua mbuto irathiira iguru rio mikongogo igikubagia. Bwana asifiwe. Ndiguthie kirite riria mwathani agoka ndagoka akirite okaga nginya aria matoe ni kuri hinya wa Ngai makamenya. Mundu gwitwo Daudi na mbuto ciake metereire haria magithaitha Ngai makaigua mekufio ya andu marathiira hau nake Daudi akigua mugambo wa Jehova ukimwira ukira riu tondu ni nie ndirahituka ni ndikitie gukuhuranira riu thie wiyonanie hurirai mwathani ruhi ukira riu arahuka thie wiyonanie tondu nie ndi Jehova Ngai waku turutite wira nawe wore thiini wakwa na ni ndi thiini waku ni nguruiriire thie riu wiyonanie. Bwana asifiwe. Muturira-ini uyu uria wothe ukwenda kuruta wira ari thiini wa Ngai tiwe urerutaga wira tiwe ureyaragiriria ni Ngai urikwaragiriria no ngikaruta wira ati tondu ni wa Ngai rimwe ni urivutwo no wetikira kuingira thiini wa Ngai na uingire na ngoro yaku yothe Ngai arirutaga wira ari thiini waku. Warikia kurutarwo wira ni Ngai nake wira waku ta mundu no guthie kwionania. Mundu uria urutaga wira ari thiini wa Ngai ni ari maundu matatu akoragwo namo. Number 1, mundu ucio urutaga wira ari thiini wa Ngai ni ari favor, ni ari gwitikirika tondu tiwe urutaga wira na ni Ngai ucio ri thiini waku andu marionaga na wira waku tu no kuoneka tondu Ngai ni arutire wira ari thiini waku. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Itikira muthenya wa umuthi kuruta wira wi thiini wa Ngai na ni ukugia favor. Andu ni mahakanaga nigetha mundu atietikirike handu. From today aria magwetikira kuruta wira thiini wa Ngai marebataraga gukinya makahingurirwo mirango. Bwana asifiwe. Marebataraga gukinya mirango yawe ikahinguka because they will have favor in the name of Jesus. Aria marerutaga wira me thiini wa Ngai andu acio ni kuri undu ungi wa mwanya makoragwo naguo thiini wao ni akoragwo mundu ucio na kindu gitagwo giving space. Tuhuthira kiugo kimwe gitagwo appreciation. Mundu ucio ni ahotaga ku appreciate mundu uria ungi akona mundu ucio ni mwega kumukira. He undu umakagia muno hindi iria gwatuikire mbura ni yakia na gugituika andu ni makuingira thabina.
sorry, hindi ria mbura yauraga na ugituika ni kukunganio indo nigetha cingire ki thabina. One moe kindu gitagwo snail. Snail na gikune ki kigoromo ne kiu tamenya ni kiaingirire ki thabina. Ndirenda urore uria giathiaga gikiingira thabina. Ni moyo uria githiaga kahora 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 no kiaingirire ki thabina. Na kahora gaki ngoromo ne gikiri no kaingirire ki thabina. Mundu ucio arutaga wira thiini wa Ngai ona angigakora mundu urathie ta ndinoho na niwe akora hau ni amuheaga space na akamu appreciate. Today that is what is eating our country. This is what is eating our church. We are failing to appreciate our partners. We are failing to give space. Amothe, we have our able chairman. Ani na miaka yake, we shall get another one. So appreciate him now. Support him. Give him space. Afanye kazi ya Mungu. Andu aria mawakaga in the Lord ni makorago na ihinda ria kuheana space. Na ni metikagira ku appreciate. Bwana asifiwe. No angekoro you work for the Lord, no work for the other person. You can even work for Satan. Wambiririe gutuika niwe manto, niwe kindu gia kuhura aria angi, niwe wa kudemolish kanitha wa Ngai, kuria wathie undu ungiikara wega, tondu you are not working in the Lord. Those who work in the Lord, they are unique people. Maroraga mundu makamwira, you look good. You have done it well. And tomorrow and the other day, we are waiting for success. Bwana asifiwe. The third thing, those who work in the Lord, they get fame. They get fame and prosperity. Adua Ngai, people are doing many things to get fame. Ogienda guthurwo gatigacibũ andu mararuta mbeca nyingi. Ogienda gutuika ni wa recognize handu uthiaga harambe wethete mbeca na andu nigetha makumagarie woneke ni weka atia wi wa bata. Fame. If you want to get fame, my dear brother and sister, work in the Lord. Kae odoyo ne muthakae Ngai uria omeragia itoka na akarehuba rigathakara. If you want to get fame, if you want to get the beauty, work in the Lord. If you want to prosper, kuri andu mahingireirie irathimo ciao ni undu wa kurega gwika uria Ngai aramera. Kwahoteka Mwathani ni akwiraga gura ngita kanitha uyu ukona o ngita no ehurwo. Excuse me, o ngita ri nayo ne mundu ungithaka. But every day you get a bell ringing. Buy a guitar for this church. Nikige kwarahuraga giki Mwathani akuringagiriria gwika. Because he want to work. You be a co-worker with God. No were ni waiganirire ugagareke maundu meke atia metware. Just a simple thing. Just do a retro. Work a retro in the Lord. Na ni ukurathimwo. The last thing you get when you work in the Lord is security. You get security. You get security and power. Jonah aramerio ni kiunguyu. Akagia security ari nda ya kiunguyu. There are things kuri maundu mahana
ciama itahotaga gutaririka. Mundu uria wothe urutaga wira ari thiini wa Ngai, security ndamandaga tondu ikoragwo iri from God. Kwindi kanitha uragite urakinyite level makauga ni mekwenda kuheanagwo soja atatu kanitha-ini ni undu wake wa security. And I was wondering, are we working for the Lord or in the Lord? Those who are working in the Lord, they believe in security and power in God. Bwana asifiwe. Na nikio Daudi erire Ngai akimwira Mwathani ni ogutwarana nanie niguhota Afilisti, nake akirwo amba wikare hau weterere. When you follow God's instruction, you will definitely achieve. Jehova Ngai akira Daudi tiga guthie kuhurana nao, amba wetere gutiramakania gweterera ihinda rigana atia. Haha niho tuhotagirwo akristiano. Mugambo wa mbere wa Ngai ni twauiguire, tondu riria twamuririe kana ni agututongoria agitwira tugicoka tukiheo command ni Ngai ya gweterera. We wetereire ihinda rigana atia? Undu uria uturaga hoyaga Ngai ri ni ukinyitie miaka tere ya Hana uria waturaga ariragira kigongona-ini. Niki kiragituma witikio waku uthingithe orwo ni hinya ukaremwo ni gweterera? Ndaguthaitha muru na mwari wa ithe witu, eterera mugambo wa Ngai rita ria keri, no ria gukwira uriukira o kuoneka, tondu agukorwo aruite mbara, agukorwo akuhete irathimo icio kwendaga, no riumira uri muhotani. Bwana asifiwe. Andu aria tuma nao English service ni ngugeragia kumahe a story, a personal one, nigetha tuhote kuerewa how to work in the Lord. Na no ngucokera hindi iria nderireirie gutwara ngari, ni ndahoya Ngai ahe ngari ngithie wira ngahota gwika atia guthie. Ndiagite na ihinda ria gutofautisha ni iriku. Ndauga onaga ka basket getagwo shopping basket, si mnajua vile zinaitwa, ona kau ka shopping bag ndiaregete, no ndahoya Mwathani ageka atia akahe. And our God is so generous. Riria ndathie ndaiga tubesa twakwa ndasiria ni nguthi kugura ngari, I could meet muciari akanjira nie ndire na school fees. It happened thrice. Na hindi mwe ngiuga atiriri, Mwathani nduraga nguhoyaga kindu giki na gitiekaga atia gitikinyagira, no instead nie uheaga wira ungi. And I decided to visit one of those parents. Wajirite ndoi kana mwana wake ni agucoka form 1. Na ngithii gwake ndakinya ngimakora na kairetu gake mari na ite igiri ciake ni pole. Ogwo kairetu gakinjira Trisha, tondu ni woka ikarira giti-ini, nako kairetu gagiikara floor-ini. Makinjuria no agutuma, ngimera Mwathani ri ni onete ati ni muraruta wira mwithiini wake, na nikio ararahurire mundu ungi, tondu riria waruta wira withiini wa Ngai arahuraga andu akuhingia maundu macio arahoera. Praise be to God. Kuruta wira withiini wa Ngai aria arahuraga ciama igoka igekika. Leo ni ngiuka kairetu kau ngikoria ati wetirwo cukuru kiko na tukiaria. Leta ngira muciari lehe formu yake ya admission. Nida rina tubesa twariho na turia tutariho ngifuriza. Riria ndarorire mbeca iria mwana ucio etagio cukuru, na ni ndonire nginya namba ya gutuma.
So I had to send that money in full. Ndarekia gutuma ngine muciari. Muciari nake akene mwana. Let me tell you, muiretu ucio anjirire atiriri. Muhunjia ndugucoka guthie maguru. Bwana asifiwe. Work in the Lord and wait for confirmation. Nie ngari yakwa ĩrĩa ndagũrire njugaga ndagũrĩirwo nĩ kana ga thukuru. Njugaga ndagũrĩirwo nĩ kana ga thukuru. Na gatiangũrĩire na mbia, kangũrĩire with a confirmation voice. That voice rĩrĩa yaria gũtirĩ mbaria, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgiria wĩgwatĩre. Thĩ ya kĩroho rĩrĩa watũma marũa no nginya macoke. Nĩkĩo ũrerwo atĩrĩrĩ, waigua mũgambo wa Ngai ũkawathĩkĩra. Werwo weterere, no matter the years, wait. Tiga kwagaga. Ona ũngĩgakorana na andũ makwĩre tamba ũtigane na mwathani ũcio tũkuonie kũrĩa mũndũ aratonga na ihenya. Please, ona ũngĩgathiĩ kũu agagũkora kuo. The book of Psalm 139, ona ũngĩarorere kwa ngoma, Jehova no agakuona. Nĩha ũngĩhitha nja-inĩ cia Ngai. Rĩu kĩrĩa wagĩrĩire nĩ kwamba kwĩrutanĩria. Nĩ gũthaitha Ngai. Brethren, thaithai Ngai nĩgetha atwĩtĩkĩrie kũrutaga wĩra twĩ thĩinĩ wake. Na rĩrĩa ũkaruta wĩra wĩ thĩinĩ wa Ngai, ona ũngĩkora mũtambo-inĩ nĩ agatharaika, because he has said so. Kinya ciana cia andũ arĩa athingu ingĩgacemania na andũ oru maciĩrute njĩra ĩrĩa njega, agatharaika. Na araika nĩwe naniĩ, ciũke ihũndũrwo na icokio njĩra-inĩ cia Ngai. Nĩngenaga nĩ kanitha witũ wa PCA, tondũ wambagia o mũciĩ. Rĩu we wĩ mũtungatĩri wa gwaku mũciĩ, ũinithagie kũu, ũhoithagie kũu, ũhunjagĩria andũ aku. Gũkũ kanitha-inĩ kawĩra nĩ kanini tondũ no ga Sunday. Ĩka practice kũu mũciĩ. Brethren, rĩrĩa twĩna district, mũndũ ũra work in the Lord nĩ aheagwo iheo, na kĩheo kĩa mbere aheagwo nĩ gũtuĩka a good mentor. Kana kamũrũ wa ithe witũ wĩ district, no ũtuĩke mentor wa kana kau, na gagakũra kaugage ngwenda gũtuĩka ta elder witũ, ngwenda gũtuĩka ta deacon witũ. Because you have a mentoring spirit in you. Those who work in the Lord, they mentor. Those who work in the Lord, those who work in the Lord, they have the power to persevere. And the last one, those who work in the Lord, they have the power to pray. You can pray and intercede for the church. You can make people prosper. You can stand in the gap of the church. Praise be to God. Do you aspire to work in the Lord? Do you aspire to work in the Lord? May the heavenly kingdom, may the heavenly power reveal it unto you, so that you will grow and mature to work in the Lord. May the spirit, may the heart of stone cease from you, and you gain the heart of flesh, where you will be working in the Lord. When you are contradicted by the powers and the passions of the world, may our good Lord deliver you the way he did to Jonah. May our good Lord stand with you the way he stood with David. He just had the marching steps and went to the Philistine, and he really met. The Lord had done his work. Na nĩ amũrũĩrĩire mbara. Na tondũ nĩ amũrũĩrĩire mbara, mũndũ ũcio, the Bible says, atũraga aririkanagwo
na akiheo hinya na gwitikirika na akiheo nginya security, Daudi agituika muthamaki. Bwana asifiwe. You can become whatever you wish. Our youth, you can become whoever you feel you can. This is your prime time. Ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩagĩrĩru. Kĩrĩa wendaga gũtuĩka no ũtuĩke, ũngĩtĩkĩra kũruta wĩra thĩinĩ wa Ngai. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we say Amen. Thank you very much. God is gracious. On Sunday, I'm invited at Narumoro. I'll be serving with the Women's Guild team, and I would request munditume na salamu angalau. Ndigagithie kwiyugithia. Ndikwenda gugathi kwiyugithia ndari karatina na ati ni ndauheirwo ngeithi. Otoguo ndamura ni ndirahoete ngeithi. Githe na inyuĩ nĩ mwahe? Na inyuĩ mũrathimwo nĩ Ngai na mwĩrirĩrie kũruta wĩra na Ngai. Nigetha kĩrĩa gĩothe wendaga no nginya akaheana confirmation na no nginya ũkegwatĩra. Tiga gũteng'era. Stop rushing. Our God is God of order. Be orderly in the spirit and all will be well. I wish you well. I wish you a blessed week. Na wenzangu wa mama wa guild, let's serve the Lord. And it is not in vain. It is not in vain serving in the Lord. You will reap the fruit at due time. Amen. Rekei tumu appreciate wega. Evangelist Nyaruai, Ngai akũrathime nĩ tondũ wa kũhũthĩrwo niwe na njĩra ya magegania. Nĩ wega nĩ tũgũtũririkania atĩ tũgĩtungatĩra Ngai tũtungate tũrĩ thĩinĩ wake. Nĩ tondũ twatungata tũrĩ thĩinĩ wake, ithuĩ no kwĩonania tũrĩonanagia nake akaheana ũhotani. So may God bless you so much. Na ũheo ciugo nyingĩ nĩgetha ũkagayanaga na ndungata ciake. Gaka nĩ kahinda kangĩ ga kũrehera Ngai heo iria tũmũreheire nyũmba-inĩ yake, tũgĩtongorio nĩ Elder Mr. Kĩmĩrũ. Naleu demogadi, dolete amatuine, na rwembo na deraina, kemogo shagamo nokia, na rwembo na deraina, kemogo shagamo nokia. Todo nega otana, todo nega otana, todo nega otana. Nehina wajova, munene waita ojitete. Nehina wajova, munene waita ojitete. Getoria
Mwathani agocwo. Mundu ena gicunji gia 10 na muhothi ungi oro wothe itikira guka. Tondone kaotana, tondone kaotana, tondone kaotana, Inya Jehova, unene waitao jitete, Inya Jehova, unene waitao jitete. We muheani wa indo ciothe njega, ndungata ciaku nĩ tuoka kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, tũkuĩte imwe cia indo iria njega mũno ma ũtũhete. Tũkĩte na thahabu, tũgoka na fedha, tũgoka ona mahiga ma goro, na tũgoka na indo ingĩ ciumĩte mĩgũnda-inĩ, na ingĩ ciumĩte biacara-inĩ citũ na mawĩra-inĩ maitũ. Ithe witũ tũkĩte kũruta, nĩ ũndũ nĩ twĩtĩkĩtie nĩwe mũheani wa indo ciothe njega Ngai ithe witũ. Na nĩkĩo Ngai twaruta gĩcunjĩ gĩa 10 gĩkĩrehetwo nĩ ndungata ciaku haha manyitĩte na njĩra ciao, ona twarehe mĩhothi ya indo icio. Ithe witũ tũgĩgũthaithaga wĩtĩkĩre gũciamũkĩra, na nĩgetha Ngai mwega na mũigua tha ũtũrathime. Arĩa mararuta mena gĩtũmi gĩkĩ na kĩrĩa kĩngĩ, ithe witũ twakũhoya thuthuria ngoro ciao, nĩgetha maruta gĩcunjĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ithe witũ ũmarathime, ũmatuge na ũtugi mũnene. Na gĩkorwo nĩ kũrĩ a soul among these ones present here, waruta indo iria itagĩrĩire, Ngai mwega na mũigua tha twakũhoya ũtũrore na ritho rĩa tha, na nĩgetha hĩndĩ wenge ndungata ciaku tũkarutaga o indo iria ciagĩrĩire na ingĩgocithia rĩtwa rĩaku. Nĩ twakĩambararia mũhothi na igũrũ kũrĩwe na gĩcunjĩ gĩa 10. Ithe witũ twoiga itungate thĩinĩ wa nyũmba yaku na ciĩtĩkĩre nĩ twagũthaithama, na no thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani na Mũhonokia witũ. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Tondone gaotana, tondone gaotana, tondone gaotana, Inya wa Jehova, unene waitao jitete. Mwathani agocwo rĩngĩ. Tũtanauma arũme othe nĩ ndĩrerwo ndĩmwĩre atĩ nĩ mũgũcemania na haha thutha nja ha mũtungatĩri. Nĩ twakinya service ya Gĩkũyũ mũico, niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Macĩngarĩ. Nĩ nyenda Ngai nĩ tondũ wa kũnyenda na kũnjiguĩra tha. Ndĩramwendithĩria kiumia kĩega, mũgĩthiĩ tũgacemania rĩrĩa Ngai arĩenda. So may God bless you. Tũgũcokia ibuku rĩa Ngai first na kũina rwĩmbo 32 iria njerũ. Jesu nĩ ngegaga nĩ wendo ũcio waku. Jesu nĩ ngegaga nĩ wendo ũcio waku.